Kulingana na sheria ya devolution ya kwamba mimi nikiwa governor, mimi natakiwa niendelee, bora tu nisiende kwa ile ofisi ambaye koti ilisema nisiende. Iyo niyo mĩario ya gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu mũthenya wa ira, akiuga nĩ ekũhingũra wabici yake ĩrĩa arĩhũthagĩra kũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra. Mĩario ĩno nĩyo ĩgucĩrĩirie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na watho na Waititu ndabatiĩ gũkinyanĩria ikinya rĩrĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu, County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga augĩte Waititu ndekũheo ũgitĩri ta ũrĩa ahetwo hau kabere, akiuga matirĩ na ũhoti wa kũheana maabitha wabici-inĩ ithatũ cia gavana nĩguo kũiga ũgitĩri. We cannot take our askaris to private ghorofas, private malls to give security to Waititu. Let Waititu be patient. If the court pronounces itself, he'll come back to the office and we'll give him security. Concern is having two offices competing for the same responsibility in the same town, dividing the people of this county on the basis of who follows who. That one is going to be very difficult for us, and I don't think we are going to we are going to manage it. The public office, we know where the public offices are. We know one is in Kiambu, another one is in Thika. Those are the offices, the two offices where the governor operates from. And that's where he was operating from. And the offices are still there. So any other office, to me, that's a private office. I don't even see how we guarantee government documents in a private office. I don't see. So we will have to wait for the court to pronounce itself, and if the court allows him to come back, he will be given full security. He will go back to the office without any hindrance. And of course, he will continue serving the people of Kiambu. Wanyanga nĩongereire atĩ kũhingũrwo kwa wabici ĩngĩ ya gavana nĩ gũkũritũhĩra mũingĩ, amu nĩ megũtukanĩrwo nĩ wabici ĩrĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwetha motungata, na nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti Waititu ndagacoke wabici-inĩ nginyagia cira wa Ngukumĩ ũrĩa ũmũgũmĩire ũtuithanio. Nake mũnyinyi wa gavana James Nyoro, ũrĩa ũnyitĩrĩire ũtongoria wa kaunti ĩno kwa ihinda rĩrĩ, augĩte Waititu agĩrĩirwo gũtĩĩa watho wa igoti na akirĩrĩrie nginya rĩrĩa cira wake ũgatuithanio, akiuga wĩra wa kũhe mũingĩ motungata ndũrũgamĩte. Nyoro nĩ arutĩire mũkana aruti a wĩra a kaunti ya Kiambu arĩa mararutithania wĩra na Waititu, akiuga angĩ nginya nĩ mararega kũruta wĩra kana gũtĩra mwĩhoko wao mũnene arĩ Waititu nĩ egũcoka wabici rĩu, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. And it is very unfortunate because some of our employees wamechukua hiyo na wameanza kubehave like this person has come back. And I want to say we are taking it very seriously. I think later on the relevant government institutions, the DPP, the Attorney General and others will make that clear. But the motion yesterday by Kindiki did not overrule what the court has said. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.